Ani atwarithia bodaboda aria moimana maruru kumana na guthuka kwa barabara ya Kibishoi guthie Gathugu magithararia mihango ya ukui kwa ihinda kuonania maruru mao kwi mũmbunge wao Gabriel Kagwarindia makiuga ndarumanagirira na mateta mao thengia barabara yo gukurehetwo kigina gia kumithondeka. Bara ino ri tugutura tuhenagio nginya ri ni igathondekwo. Tukoretwo na mathina maingi riu ana turacokire kumaka kuona bara ino ititwo kamoromu ringi makinya ta 30. Akiriro kia barabara guthuka kaunti-ini ya Kiambu gitire mwena umwe tu kuona mwena wa Gaciĩ ona kuona uguo gwatinda aikari na ahuthiri a barabara magitabania mururungano kumana na mutaro munene uria wenjetwo barabara-ini ino makuite mathigi makia miaki barabara-ini ino kuonania mathuguta mao. Marakara mao makierekerio utongoria wa kaunti ya Kiambu rungu rwa Governor Waititu makiuga ni amatirikite. Turenda mutaro oekia tucokio tiri kana uthondekwo maundu no mere he mbeca twacaritie na mbia icio ni ciareirwo cia kansora ciare milioni 9.9 na kwari na ingi cia MP na ciothe ni ciareirwo. Turerwo tweterere bara ni guthondekwo Waititu agoka agatwira ni guthondeka uguo nginya bara ndithondekagwo andu biacara guku rukungu. Mutaro uyu kuona niguo twikire ikari itura riri na ahuthiri a barabara ino murigo na ugivara wega ni ukuona ugwati urio makurire maitho kuona na thengia ya ukui gutharara gicigo-ini giki o ene me hatika-ini ya guthinekanira mutaro-ini uyu aikari makienda kumenya kuria kigina kia waki wa barabara ino giathire. Tururunganite maita maingi muno na tutiguagwo riu hare hakinyite tuona tari rita ria mwico kururungana kana tugithi igoti-ini ni twathuranire tari angi na no twende gwitira guthuranira gwitu. Giki ario kionereria kia uria muingi unogetio ni ciraniro cia tuhu iria tongoria makoretwo makimerera na riu kiria marenda ni kurutirwo wira uria watumire maroke tene magacuke miti. Handu-ini ha Kameme TV, Njĩtagwo Maina, Kĩhumo.